Hwainĩ wa Jumatatũ nĩguo mũtino ũcio ũrahanĩkire kilomita 16 kuma taũni ya Maai Mahiu. Ngari ĩrĩa ĩrakuĩte Osiemo marĩ hamwe na aruna ake erĩ na ndereba ĩrageragia kweherera mũtwarithia wa mũithikiri ũrakuĩte makũnia ma makara, na kwa mũtino ngari ĩrate mwerekera thutha wa kũhutia makara na ĩragaragara mũkĩra-inĩ wa barabara. We believe the two will get well soon, go back to their duties. It's a very sad evening, just like what my colleagues have said. We've lost a young, brilliant, honorable member of the County Assembly of Nyamai. Andũ ana nĩo maragurarire, atatũ marĩ kuma ngari-inĩ ĩyo na mũtwarithia wa mũithikiri, na maratwarwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4. Duke Masila ũrĩa nĩ mũnini wa Osiemo, Bernard Seleti ndereba wa ngari ĩyo, Priscilla Nyatich ũrĩa nĩ MCA wa Gũthukio, na Joyfrey Njihia mũtwarithia wa mũithikiri nĩo mararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha kũrĩa marahanyũkirio. Osiemo agĩtuĩka arakuire mbere ya gũkinyio thibitarĩ-inĩ wa Maai Mahiu kũrĩa marambire kũhanyũkio. Mwĩrĩ wa Osiemo ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya ume mwena wa Maai Mahiu wetereirwo gwĩkwo postmortem. Nataka niwashukuru na niseme zidi kuombea familia ya Osiemo na familia zetu. Na kwa mwena wa Sobea itĩna inini kuma taũni ya Naikuru, andũ atatũ nĩ makuĩte na angĩ mũgwanja marahonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru, na angĩ ana mararigitwo na nguraro nini na kũinũka thutha wa matatũ ĩrĩa kũmakuĩte kĩroko kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret kũgũthana na rori mũthemba wa kanta kĩongo gwa kĩongo. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.